what is Katiba itoni atagia gwitikira. No. Okay. It is on the other day here. All right, karibu tena. Disimuna no gothia. Na gothia na mbere behind the scenes. No, karibu tena na thank you. Ne gukorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthĩ. Na ihinda-inĩ rĩu nĩ twakorwo na gĩtĩo gĩa kũgenerwo nĩ Anthony Refo Ngure na oima oro haha no gũcia wanyitwo nĩ kajamu kana ndirĩ na atĩa geithia mwĩroreri no kĩmwĩre no wagĩkinya ndageithia mwĩroreri wothe wa Kameme harĩa arĩ na njuge kũrĩa gwitũ Naivasha ndatiga gũkiura koguo bara nĩ kwega na maũndũ mothe nĩ mega okay na ndaigua ciaca ũrĩa iragĩthiĩ tũgĩthiĩ na mbere okay tũgĩtithia tũkugĩte mheshimiwa nĩ ũgũcokia tondũ mheshimiwa kwĩna ũhoro wa magoti reka twambe tũtĩtirithie rĩrĩ ũhoro wa citizen tondũ Koigi nĩ arenda gũthondeka atĩrĩrĩ atĩ bũrũri wa Kenya rĩrĩa ũtetĩkĩrĩtie nduo nĩ the same na rĩrĩa wĩtĩkĩrĩtie nduo tũmenye atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo na mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Miguna akorirwo citizen wa kũndũ gũgwĩtwo ndona gwĩtwo ũhoro wa hĩndĩ ĩyo na mũtumia wakwa nyina wa mwere nĩkĩ gĩatũmire agirio gũthiĩ no nĩngũkinya hau kũigua mwere njĩtĩkĩria njuge watho wa bũrũri wothe na nĩguo njugire kĩambĩrĩria-inĩ no nginya ũhe watho ũcio gĩtĩo na gũtirĩ handũ mũndũ wĩtagwo Miguna ahingĩrĩirio agakaprae gũkorwo dual citizenship ya both Kenya and Canada hatirĩ handũ ahingĩrĩirio kana akagera process ĩrĩa yagĩrĩire akahingĩrĩrio no Koigi no mũndũ ũgwĩtua njamba atĩ tũndũ tũu nĩ twawana harĩwe na tu twawana kagatonye nĩ tũtũrehagĩra bũrũri thĩna tondũ rĩrĩa gĩtũi kĩngĩ kĩrĩ gĩũka gĩtĩkĩrio kĩgere ũgacĩra kau tondũ nĩ gĩtũi na gĩtirĩ na maũndũ mothe tũtirĩkorwo tũyanĩkĩte ũngĩenda kuga atĩrĩrĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ extraordinary ithuothe twĩ rungu rwa watho umbrella iburi ritũ nĩ gatiba na ĩkorwo iburi ritũ nĩ gatiba ithuothe nĩ twĩtĩkĩre gũtwarana na gatiba ũrĩa hana njuge mũthuri ũgwĩtwo Miguna ona ũrĩa mũndũ gwĩtwo kũgeragĩria kuga atĩ nĩ angĩageririe Uganda ona Uganda immigration ndũngĩhetũka ũngĩhetũka atĩ ũtarĩ na legal documents cia tũraka nĩ angĩhetũkire akorwo arĩ nacio no na nĩngori ngakĩũria atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩragiria cihũthĩre Kenya rĩ agacihũthagĩra bũrũri wene nĩkĩ nĩtũgũkinyĩra bũrũri ũyũ tondũ inyuĩ mũrenda kũmũingĩria aingĩre ta foreigner nake akauga acha niĩ ndĩ Mũkenya and I never lost my citizenship na ũguo nĩguo kũrĩ mheshimiwa atĩ ũngĩciarĩrwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ watho ũrĩa njugire wa ihoto cia Ngai atĩ wĩ mũikari waguo na wĩ raia waguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtunya ũraicio njugire no ũragwo no wohwo no imwe irio no ũrumwo no meke ũrĩa wothe mekwenda nawe no mĩtaratara ya kĩmabũrũri ya ũgendi no mwaka wonanie gatonye ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ ũhe condition ĩrĩa ĩngĩtũma mũndũ atunywo citizenship yake ya Kenya atarinaunce njĩra ndeto ici tũrarĩrĩria weta gatonye tondũ rĩrĩ njĩra ndathikĩrĩria mheshimiwa akĩaria agĩtuĩka Mũkanada gũtiarĩ until 2010 mũndũ gwĩtwo gatonye atĩrĩrĩ ona cia kũheo citizenship ya Canada ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ there was no renunciation ona kendo ũguo ithuĩ arĩa twarĩ thĩinĩ wa exile wendũrĩ wa the exile na ningauga atĩrĩrĩ exile kwĩrĩa gĩtũmaga rĩ andũ nĩ methaga citizenship cia bũrũri irio mahete ũikara nĩ ũndũ nĩgetha ũkahota mheshimiwa ndatuĩkĩte Norwegian arĩ Mũkenya wĩ Norway no but I understand niĩ ngĩrĩ na andũ wĩna contradiction mheshimiwa ona no reke twambe tũigue rũkũrũrũ atĩrĩrĩ we mwenyewe ona akĩaria rĩ nĩ arauga we ndarinaunce citizenship yake ya Kenya iwe ile tugo na thikĩrĩria abo thikĩrĩria nĩkĩ gĩatũmĩtwo reke kũheo passport yake we yake ya Norway tondũ ndiahoete no anyita ndwahoete nĩguo Miguna ithe ndahoete
Nĩ ahoire. Koguo he ũrĩa ekire nĩguo ahoe nĩguo. Tũcire cira kahora. Nĩ akorenda gũkiria andũ makirie. Thikĩrĩria. Ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩ thikĩrĩria koguo rĩ nĩuga atĩrĩ. Wewe ndũranyita. Repo thikĩrĩria ũrĩa ndĩrauga. Ndĩrauga atĩrĩrĩ. Thikĩrĩria. Ingĩ apply for citizenship. Abotige ingĩ apply for citizenship. Ona ndũnarĩkie. Nĩakĩrĩkie. Koguo rĩ niĩ ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ. Ndeto ici cia Miguna tũratinda tũkĩaria rĩ nĩ gũcokera. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo kũrehe maratathi marĩa onawe ũgĩũka Kenya rĩ tondũ nĩ ũgĩthiaga rĩ ithuĩ ũkoka na passport yaku no kone ya Kenya. No ndũrĩ waneana kĩbandĩ na tũtirĩtwo provision atĩ ũngĩkorwo nĩ ũtete kĩrĩa ũgũka kũneana. Tondũ he kĩrĩa kĩamũrutire Canada kũrĩa guothe agereire he kĩrĩa athiaga akĩneanaga akĩrwo aneane akĩrega. Koguo nginya ona magoti kĩrĩa mareka nĩ kĩndũ gĩtagwo populist kũgeria gwaka kĩndũ. No ingĩre na kĩrĩa na no uthie Uganda na ID na ndirarega we ũrario horo Uganda no amenya ona nĩ ona hatirĩ mũndũ tũtangĩingĩra angĩraingĩrire ũguo no kũnyitwo ngĩranyitirwo thikĩrĩria kumaku nĩ gũbataria kũrĩa ũroima kaũigi thikĩrĩria wa mbere rĩ watho reke njuge mheshimiwa integration atĩrĩrĩ East Africa integration nĩ ĩragwĩtĩkĩria angĩraingĩra nayo no nake kuma ya kuma angĩraingĩra tigai kũria araingĩrĩte atĩ Uganda na rũtha rwa gũthiĩ Uganda ũrĩa kwenda oimete na igũrũ yes ũrĩa kiuma no ume na igũrũ na gũgatwanye kũ irenda kuga Uganda nĩ ĩtanyire wĩ magũrũ ũrĩa mũnda ona ndege no waume Entebbe na ndege na gwe gũkũ netĩkĩrio no etĩkĩrio haha magoti ndĩramwĩra atĩrĩrĩ gatũra nĩ ũndũ mwe mheshimiwa ndakwĩra atĩrĩrĩ kuma we Wewe mawatho gũkĩra former chief justice nani ndũngĩnjĩra wewe mawatho gũkĩra former chief justice na nĩ wona mathondeka na gũthondeka na gũthondeka kĩndũ atoĩ ndũngiuma Dubai ũkire Dubai na kĩbandĩ gĩa Kenya twĩre mũndũ ũcio kĩrĩ na kĩbandĩ gĩa Kenya no ume Uganda na ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ Uganda gũka Kenya no ũke no ndũngĩkorwo umĩte Dubai Uganda na kĩbandĩ na njokeria ndakũria atĩrĩrĩ nyina wa mwere agathiĩ thĩinĩ wa airport ena passport nĩwetĩkĩra nĩgũcokera ũguo andũ nĩ maretĩkĩra hena mahĩtia nao nĩ marenda mheshimiwa abonyiterere mheshimiwa niĩ gatonye-rĩ mũndũ wĩna ũciarĩirwo Kenya akaheo citizenship ndĩrenda twarie ciĩgiĩ magoti mheshimiwa alright ndĩrenda twehera hau ndĩrenda twarie ũhoro wa magoti tondũ nĩ waiga magoti ũhoro wa magoti ũtirĩkĩtie tondũ wa populist yes njuge atĩrĩrĩ magoti reke ngwĩre kana nĩ mega kana ti mega kana nĩ maramĩka rulings iria tũrenda kana tũtarenda tũtingĩhota kũmaiga keheri-inĩ tũtingĩhota kuga atĩ tũtigwĩtĩkia mawatho ũrĩa magoti marauga tondũ harĩa tũgakinya twanjie kuga magoti ũrĩa maratua nĩ twaregana naguo bũrũri ũyũ kuma mũthenya ũcio ũgatuĩka a dictatorship na mũnene onake ndirana na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Miguna rĩ ndĩronire ndĩrathomire handũ atĩ araugire thiĩi mũhingie watho na mũ respect judiciary respect judiciary nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrũmĩrĩra mawatho mayo na thirikari wauga atĩ ithuothe no mũhaka tũkorwo twĩ thĩ wa mawatho yes na gũtikae kũgĩa wĩrungu wa mawatho ndagĩkũria atĩrĩrĩ mũndũ wa mbere gũtĩa mawatho rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩrenda tũgĩe na order nĩgetha mheshimiwa gatonye nĩ ũreka ũru tondũ warĩ ndĩroria kĩũria kĩmwe kĩũria kĩrĩa ndĩramũria nĩ atĩrĩrĩ harĩ andũ arĩa marenderwo gwĩka atĩrĩ kũrũmĩrĩra mawatho rĩ na kũmahingia rĩ mũndũ wa mbere gwĩka ũguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩu nĩgetha raia ĩcoke ĩkinyĩrwo no wagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩĩa mawatho gũtĩa mawatho nĩ everybody no thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa mawatho
na nengo ire kigwita go security ya bururi no ugi na ndakora security ya bururi ndegiri siko ni mundu na ndegeto no ungiuga yes or no thirikari ndagiriwe ni undu wa security na ngorire ko ne kore tuone tuone igoti kiuge atiri urauga bari tuone ne kora ne kora era bururi na security nigi no kioria ne ko bona executive mushokerere kiuria kiu na ke guta thirikari ni agutia ndagiriwe ni thirikari ni agire gutia igoti ne gitiaga igoti no nginya kases ne tuthie kundu kura no nginya thirikari ikases itua riri igoti ni ririku angikuru mundu uyu reke ngwire aikuru lugo set president ugiate no mwaka tugire mundu na nguririe atire turagira miguna tumuna igoti-ini eha ngurire aria miguna arareketio ni ndege ya kuma Dubai no we thirikari ya Kenya urauga agirwo atwaro ahituke immigration yagereire ku okay nega thigoti ni nguga atiriri uria ndegwa ni atiriri situation ira turaririria haha ri ni situation slightly complicated ndihana ira ya kawaida yako igikumira haria karugama na ndakoretwo magoti-ini na ndakoretwo na magoti gutiri undu makoretwo magika ukonie gukorwo gwakwa guka bururi-ini no cira uria twina guo haha ri ni cira mucire ni magoti ni cira mucire ni thirikari cira thirikari ena cira wayo magoti mangeheana order tugiuga thikiriria mundu gwitwo Miguna ena cira wake igoti-ini igoti-ini ririkitie gutua thirikari ndithiete gwa court of appeal kana Supreme Court itua riria rikaovatano no muhaka ihingie tondu thirikari yatuonia kwaga kuhingia mawatho bururi no gwaka no gwaka na ni njorie kiuria na horuo fine na ndina rega fine thikiriria to fine nerete agikode na nirekiro egetekira fine no neguo thikiriria ko iretekira ihoro fine iretekira niki no irakorwo irikitie uri irendaga iretika Dubai reke njorie atiriri mheshimiwa Koigire haha ni marakirie timu ni marakirie timu ndoretwo reke thikiriria nawe thikiririe riu ni murahitia tondu riri inyue no inyumuga ni muthondeka mawatho na no inyumugaga taru andu aria othe urona nginya mawakiri mau nio wona nginya na constitution ino magithondeka nio mari na mbemwe na ngauga atiriri inyue murauga magoti mafuate watho yet na te magoti mafuate watho no kiria andu no turauga thirikari na andu no na ni ngauga atiriri we Miguna ri ararega gufuata watho niki na agithiete igoti-ini acha tondu we ni ri twatiriri thikiriria no akiri ni athiete igoti-ini aboreke ndekie kaga nigetha igoti raugite akinya thiini wa airport mara moja executive to ni inyue mwina uhoti mumuoe rucio thaa 4 mukamurehe igoti-ini riri thikiriria Miguna ri ni aroka thikiriria Miguna ni aroka na ndauge thikiriria hindi ri okire ri ni kwari na state functions igoti rikimenyaga ati rucio kwina uhoro no muhaka riko ri reasonable onario tondu riri to muhaka ningi na ni ndirauga ati ritigafuate watho no kwi mawatho mamwe ni gukugite thikiriria uhoro wake tondu rari uhoro wa igoti na guteya mawatho turari uhoro wa thirikari rauga inyue nginya Miguna thirikari ni rafuata ithuĩ twe mwena igoti rikorwo na atiriri ithuĩ tuhingie mawatho thirikari ihingie mawatho inake Miguna mheshimiwa nao mahiti Miguna we nagire kuhingia ni taraia atanakire hekire niagirire urona uria kitu ucoke uge uhoro wa choice ina choice atiriri akiri na choice ya document yake ukagia choice ni thirikari are you aware ni ataritwo nginya ni mawakiri make anene document akerwo ni ana document ya Canada are you aware ni ataritwo akiaga mutari ni uria ageragia emphasize uria ndiawea ni njiguite uguo Miguna agire ukora ke present ni ndiramenya no present aga indo icio ni presentaga na nie ndikoretwo thikiriria nie ni ndiekaga uguo Miguna ekaga circumstances ciake na ciakwa ni tofauti undu uria nie ndiretikania ona ongoro hihi Miguna hota gukorwo ndaneka uria andu aingi mangiredi tondu andu aingi mangiredi uhoro ucio ucovwo quietly ni to uria mwana eragwo atiriri mwana ona atindite atari araria halafu nyina agacoka agoka mwana uyu akaja kunegena kuga ehe kwaja tutindire tuhutie mami rehe madathi na marigo maria warehe
kana kau keragwo ni kana koru na nikeragwo wekira ugairwo te ndakuri twana tukiraga gaka gakayaga ri ndwagereirwo ni gukahura ati tondu ni gakaya tondu gutiri undu muru gekite no irio gekaretia ni madathi karetia Acha hau na gutiri mundu ngikagetia tiga nyina riu murauga atiriri drama ya Miguna arathondekire drama na arathondekaga drama ya gwiciria ati ne kura kiundu kimukirie reke ngwire kiruhuo kiu gitina ruta wira gatonyereke ngwire Aretiria korwo ni ndirari thirikari Negerwo mundu irigo ukiregeria mundu atari maratathi negerwo mundu ugwitwo Miguna mbere ingiramuhandurire kuringana na uria igoti rirathanite abotige keri Miguna aja kunegena ingirathire ri ndimwire Miguna you are back in your own country. No one is saying you will not come in, follow me. Ndimutware nginya ndimurie mirigo yaku ni weno haya giuke eni Digira umuhorerie ni gitondo ya muruthi uhoreragio ona muruthi uhorere ahorire tone aramba muruthi uhoreretio aramba kuma nenda kuuja gacoka ngo mwezi mwako iginiga niga tuhere haha tuthii handu hangi ndauga watho urumirirwo kinya gatiritiri na gutire watho wa Miguna na watho wa Kamau kana Njoroge watho ni umwe angikorwo othe ari ungi maroimire na ndege kuma Dubai marokire marakirio immigration yothe makingira kayo harari ayo kiria kogo tutigere gusatima na tugere gusatima araugire atiri koigine activist ya muthemba wa Miguna ana tora kwene uguo kiria ararereria ni ati horo wa drama icio na tingiruta wira drama icio reke ngwira andu acio kwa dia ne ndeugire na ndauga ati nyina wa mwere no hindo kwa na goguo ni gwaciria akiri nyuma gutiere kwega no njugi atiriri macio macokerwo mataragicokerwo tondu ithu mutine acokerwo ati ngikora mundu ni egukauga reke njuge atiriri reke tuge mundu tuge atiriri thirikari itu maitho na matu ti ndumumu thirikari itu ni arugama yauga mundu uyu ni mu Canada ti mu Kenya munjire kiria giatumire mu Canada etikirio kuhuranira giti kia gavana no niguga na getikiririo kuhurana giti kia gavana mu Canada listen to me mu Canada listen to me Jerai indo iria presentire re what do you mean agikora presentire indo cia national ID part of the government it failed thirikari national independent no deuga no tio wakiria na independent acio ndio magere gucokeria riu indo tutire IBC mundu gwetwo Miguna arari ndiria kurari na thirikari ya national unity arari advisor official advisor wa prime minister ithu tutioe mutio kai mutari maitho akire bwana ngoga atakire ndo appointment atia agikorwo ne murona ne mwikite maiti eno ne siasa oigi wa thikiriria gatonya koigwa mwe agikorwo mundu okay oigi thikiriria mundu arari advisor wa Raila Odinga gutire mundu ungira mugiririe gusurvive Kenya tondu na ndena passport ya Kenya na visa ninguikara kuria guothe nguikara akune ari na documents ya kumuikaria Kenya akigatirwo niki ndogo kuracenjirie ri tondu akiri na Canada ri na murauga mundu wari na passport ya Canada ndagiriirwo hindi yo acokire ku apply later for Kenyan passport gakiuria tiriri ona thutha wa ona arikia kuheo still thirikari wa gatonye thikiriria mundu thikiriria uria reason ire raheirwo hande ni andu a immigration ri maraugire turendaga gu stamp nyamu yo na kumuhe visa tondu we ni foreigner he is not a Kenyan gakiuria tiriri ihindi ri arahuranagira giti kia governor ri kai thirikari itarari na maitho ketaramenyaga mundu ono kodire thirikari ni no gerie gucokia kiugia atiri ono kodire thirikari ni thikiriria andu othe maneana maratathi andu othe maneana maratathi ona ino ndaneanire nima mukanjie gwiko investigation ni andu igera marugamite ni andu ingi muno nima koguo ri hindi ria yumeririe akenjie kumurikwo niguo anjie kurorwo ginya itondu ni aituika security risk
koguo maundu make mokire thutha-ini nginya kumenyeka nginya siasa citano he was no no security no me acuerdo na magavana matunyitwo ite maundu maya mothe mekagwo investigation thutha-ini kurenda matunyitwo ite thiini wa bururi-ini uyu ri makorwo atathi miguno na nitutige gå waste time na tigai kwenda kũrũga kũmwĩra one thing activist yothe mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arĩ in the good books cia thirikari na rĩrĩa in the bad books cia thirikari agĩrĩirwo nĩ kuoywo na njĩra ĩmwe no tigo tũgĩage mawatho marĩa tũtaũraga na njĩra njũru hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka nĩ araregana na ithuĩ na tũkamataũra na njĩra njega rĩrĩa gwatuĩka mũndũ ũcio agatuĩka rĩrĩa atuĩka thũ itũ rĩ tũkamataũra na njĩra ũguo nĩguo ndĩrauga akorwo nĩ kwarĩ na failure ya mũndũ nĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũceka maratathi na maratathi let me tell you no nĩ wetĩkĩra nĩ gwekirwo maingĩ anti corruption na mũndũ makirekebicirwo betting ya honge nyingĩ mũno cia thirikari na commission commission ya university education of good conduct all those certificate of good conduct na no ahetwo na onaga mĩgũna kĩrĩa kĩramũra ndĩgũthiĩ kũ witness kĩndũ gĩgwĩtwo agĩtuĩka national secretary reke tũthiĩ break nĩtũgũthiĩ break na tũgĩcoka nĩtũkwarĩrĩria ũhoro wa riboti ĩno ya EACC ĩno ĩgiĩ maũndũ ma ungumania na tũkũyũria nĩkĩ kĩrathiĩ ũru especially kũrĩa twaragia rũthiomi rũrũ ndũgathiĩ haraya.